naitwa Andrew Masiga na tumetoka saidi za Busia, Uganda, na tunashukuru Mungu kwa wakati huu tumepata mwili wa ndugu yetu mwenye tulikuwa tumetangaza kwa Citizen hapa awali. Nashukuru watu wa hii kijiji, mzee huyo mwenye ametusaidia sana kwa nyuma yangu, na hao wote wenye wamejitolea hawakulala, wanashinda wakitembea milima na mabonde wakitafuta mwili wa ndugu yangu. Alex alikuwa amekuja huku kutafuta ajira. Alikuwa ameajiriwa kwa boma moja. Nitukoretwo tukimwetha kwa ihinda rĩa thikũ ithano. Ihinda rĩrĩa rĩkoretwo rĩrĩ ritũ mũno tondũ kuma mũthenya ũrĩa agũire wa Aramithi tukoretwo gũkũ rũĩ tukimwetha. Mũthenya wa ira turaheo report atĩ mwĩrĩ ũcio nĩwonekanire ũkĩhĩtũka handũ kĩanda wa makutano, na turoka gũkũ KenGen turahũra report na rĩu mũthenya wa kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩmarokire gũtũhũrĩra thimũ gũtwĩra mwĩrĩ ũcio nĩũkinyire ndemu-inĩ na twagĩũka nĩgetha tu confirm kana nĩguo. Twakinya tũkorire nĩguo na twakĩhũrĩra thirikari thimũ na moka, na rĩu nĩtũkoretwo tũgĩteithania nao kuma kĩroko nginya mathaa maya. No mũthĩ nĩ mũthenya wa gatandatũ na ithuĩ kuma Rũkanga tũnyitanĩire na family members twĩ hamwe mũthĩ, na kuma Rũkanga harĩa mwĩrĩ ũraingĩrire rũĩ rwa Rũkanga rĩ nĩ ta kilomita 10 ũguo.